Njĩtagwo Njogu Comedian na ndĩ gũkũ mwena wa Ole Tepes Magadi Road na gũkũ Magadi Road kuma Kiserian nginya haha Ole Tepes no ndagĩka nini tu tondũ nĩ hakuhĩ na Kiserian town. Kuma Nairobi nĩ ithaa rĩmwe gũkinya haha 1 hour drive. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ jam ũthiaga ndagĩka 30 peke yake. Mĩgũnda ĩno nĩ mĩega mũno na tĩri nĩ mwega, nĩ tagwo Virgin Land. Virgin Land. Turakwenderia 300,000 peke yake. 300,000 cash offer. Nĩ turarengire thogora handũ ha 350. Rĩu nĩ turakwenderia 300,000. Rĩu nĩ ngwenda ũhũre namba ĩno ĩ haha. Ũnjĩre Njogu nĩ ndĩrenda mũgũnda mwena wa Ole Tepes Magadi Road. Na office citũ ci harĩa gwĩtwo Thika Road. Thika Road harĩa A+ Motors. Harĩa ngari ikoragwo ci igũrũ. Hau ci igũrũ ũingĩre kũu thĩinĩ. Office ya Makao Plus Properties ĩ kũu. Na ndakwĩra wega mĩgũnda ĩno nĩ Virgin Land, ndĩrĩ yarĩmwo rĩngĩ. Ũguo nĩ wahanda mbembe kana ũhanda irio ta ici na matunda ciraima wega mũno. Nĩkĩ ũgwĩkaga? Nĩkĩ ũgwĩkaga? Ndakwamba hau ha Virgin Land. Ha Virgin Land tu. Mũndũ ananagia atĩa rĩu? Virgin karĩ kĩ? Bikira. Ti ũndũ ũngĩakĩonania kĩndũ gĩtakĩrĩ gĩaka atĩ kĩarĩmwo rĩngĩ. Nĩ Virgin ndĩrĩ yeka atĩa? Ndũĩ Virgin? Nĩ njũĩ na ciĩko tũtionetio. Mũtirĩ muonanio.
That's all I do. Touch it now, I got me. It's always the working guys who face the ordeal, and some of them who claim the bars. All they do is speak, and realize it's working for the great. Pull up the fire one more time on that. One, two, big up the
It's always the broken guys who place the uneven, and some of them who play the bars. All that do we see? I realize this world is filled with bodies. Yes, this world is filled with bodies. So utilize the poor and those who need it. I realize this world is filled with concrete.